yaito na ciana iria iraciarwo tondu icio ni iheo cia Ngai na nitukwenda president atuthengerie na kumicha onokorwo ni mutumia ta ithwe tondu ndararugamia kihoto gitu nokorwo ti uguo wonoka guku rucio nitukamutindika tondu tutingituika ati turirugamaga tu support atumia no matiratuteithia. Ngeribotera Inoro TV njitagwo Waithira wa Nduati. Nega muno Waithira wa Nduati ni undu wa riboti iyo yaku twambe tukire tugicokereria tukumenyithio ni Sam Njuguna kuma mwena wa kuria Kuresoi hindi ya family ya kana andu a family aria makwire mugwanja marathikagwo mwena ucio wa Kuresoi makwirire mutunini wa barabara kuria Mlima Kiu. Katho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na andũ mũgwanja a family imwe arĩa makwĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Mlima Kiu Salama County ya Makueni mũthenya wa ira nĩ marathikirwo mũciĩ-inĩ kwa gĩcagi-inĩ gĩa Karirikania Kuresoi ya Rugongo county ya Nakuru igongona rĩrĩa rĩihũrio nĩ kĩeha maithori a memba a family magĩcakaya endwa ao ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwitũ Sam Njuguna. Itu ria kieha nĩrĩo rĩhumbĩte igongona rĩa mathiko ma amemba mũgwanja a family imwe itũra-inĩ rĩa Karirikania Kuresoi ya Rugongo kaunti-inĩ ya Nakuru. Mathandũkũ maya mũgwanja ma arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara itũra-inĩ rĩa Mlima Kiu Salama mwena wa Makueni magĩcora mbica ya hathara ya mĩtino ya barabara gũkũ bũrũri-inĩ. Amemba a family no magĩcakaya endwa ao ta andũ marendete na mararĩ a gĩtugĩ kĩa bata thĩinĩ wa mũciĩ wao. Ciana citũ nĩ mwathiĩ na ihenya ona angĩkorwo no kwenda kwa Ngai Njango itũ nĩ wathiĩ na ihenya ona angĩkorwo no kwenda kwa Ngai Mso wa Mbao nĩ wathiĩ na ihenya. Ciana citũ nĩ mwathiĩ na ihenya komai thayo na Ngai amũhurũkie kũu kwega. From her earliest days, she embodied resilience. Her laughter, a memory that danced through our home, bringing warmth and joy even in the darkest times. Memories will never fade. How we used to do TikTok videos each day, going for shopping together, holding hands. Atongoria thirikari-inĩ nene hamwe na a thirikari ya kaunti ya Nakuru ono matinatigwo na thutha harĩ gũtũma ndũmĩrĩri ciao cia macakaya. Ambao wataongea wakati wewe hausikii wataongea nini kuhusu wewe. Kwa hivyo liwe funzo kwamba sisi wote safari ndio hii. Mkiwachwa na one family member it's very difficult. Sasa najaribu kuimagine 7. I really cannot. I can't put myself in your shoes. Itana rĩgiĩ ũmenyereri barabara-inĩ rĩgĩtĩtĩrithio kuona mĩtino ya barabara ĩthiĩte na mbere na gũthinĩkania mĩtũrĩre ya makiri ma a Kenya gũkũ bũrũri-inĩ. Mũgwanja haya magĩthikwo maratiga bũrũri ũrĩ na kĩbarũa gĩa kũnyitanyitia mĩtaratara ya kwĩtana na mĩtino ya barabara. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma gĩcagi-inĩ gĩa Karirikania Kuresoi ya Rugongo kaunti ya Nakuru niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Nĩwega mũno Sam Njuguna nĩ ũndũ wa riboti ya kwĩrĩa tũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ kũmamũkĩra na ciĩhanda thaa 5 cia rũcinĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Na nyambe thome ndũmĩrĩri cigana na cia kwarahũra ndona mũndũ gwĩtwo Robert Salgo kana Njuguna ngeithiria maitũ wanyu maitũ Waithira ekũrĩa Ikino na ũngeithirie andũ othe makwĩgie mũnene na ciangĩ othe salimia wao sana sana na wakiona Mbage na ũcoke ũkĩgeithia Charles Wango wa T-Falls Foundation arĩ kumwe nacio wa USA. Good work wĩkũrĩa Ikino geithĩka mũno ũraiga ngeithiria Kamau no mwĩre nĩrathomire wega mũno na we good work ũngeithirie mũndũ gwĩtwo Old Folk kana Gakani ithe wa Wangari salimia yeye sana na andũ ahũri biacara othe Ikino tegũcagũra onao. Ũmũthĩ nĩguo macambiki ma Arsenal mena mũbira mũnene magĩthaka na Bayern Munich mathaa ma ũtukũ tũragĩtanya gũkĩhotana yaina show njega contractor Joe Wainaina kuma Nakuru na nĩ thayũ. Thengi mũno mũndũ gwĩtwo contractor Joe Wainaina nĩnjũĩ macambiki mothe ma Arsenal nĩ maingĩ mũno magĩcera kũrĩa Bavaria gũthaka na timu ya Bayern Munich ikereka rĩa kerĩ rĩa quarter final mbĩtĩka-inĩ cia Champions League. Senior Citizen mwarimũ Macharia geithĩka mũno kuma Mũrũka ũraiga Inoro rĩ kuo mũno nĩ wathi mwerũ na nĩ top mwarimũ Gĩtaru wa Ndaiga ndĩamenya arimũ mwerũ tha koguo arimũ othe geithĩka harĩa hothe mũrĩ. Isaac Ngigo wa Kenya geithĩka mũno Joe Modia geithĩka mũno na heo kũrĩ pole kũrĩ your friend ũgũtwo mũcirĩra wa keyboard woi pole sana mũndũ gwĩtwo no mũrata wako mũndũ gwĩtwo mũcirĩra wa keyboard nĩgũtigwo nĩ mũtumia wake Mama Joy may she rest in peace
andũ moe mũcirĩra wa Kiborita Ole Somore pole sana nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ your wife Mama Joy na tugakiuga arakĩhurũka ũhoro na mwathani amũhe kĩhurũko gĩtathiraga Wanjeki waratirio na ndakuona haha mũndũ ũgwĩtwo Kĩmari wa Kamau wĩ harĩa Gratom geithĩka mũno na mathenge wa Kabirũ ona geithĩkĩre hau mũndũ gwĩtwo Mashawa Amazing harĩa Gĩkomba ndũkĩgeithĩkĩre hau nĩgetha na niĩ ngere Kamau kanya nĩgetha nake ahutia andũ maigana tũcanathie ngathĩti-inĩ na thengio Njoroge na he pole ona niĩ mũcirĩra wa Kiborita ndiro ĩno wĩtagwo Ole Somore ndamenyera haha ndĩ mwĩnĩ mũrata wakwa nĩ ndonete message no ndarora ndona Ole Somore ndariguo uyu no nĩ ndakĩmenya nĩ mũcirĩra pole sana nĩ gũtigwo nĩ your dear wife na nĩ tũgũkĩnyitanĩra ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ngeithi kuma kũrĩa Murang'a kwa Murang'a Shuttle no cionaga gũkũ taũni ndĩciona Murang'a Shuttle Martin wa Murang'a Shuttle rĩ aranjĩra githe maguta matiragũire rĩu Murang'a Shuttle nĩ kũgũithia tigiti ume ciringi 300 ũke ciringi 250 hau akĩrĩ horo mwega tondũ maguta nĩ maragũire na Murang'a Shuttle nĩyo kĩrĩa ya mbere kambuni ya mbere ya ũkui kũgũithia bei ya tigiti kũringana na ũrĩa maguta mareka atĩa maragwa koguo rĩu kuma Murang'a ũka Nairobi nĩ 250 ti 300 wakuo nĩ Murang'a Shuttle agacoka akanjĩra atĩrĩrĩ rũciũ kuma Murang'a ũka Nairobi nĩ free ate ĩni wakuo nĩ Murang'a Shuttle free rũciũ Thursday kuma Murang'a ũka Nairobi thaa cigana mũthenya mũgima ũcoke ume Nairobi ũthiĩ Murang'a free Karaja wa mekire ucio akarara Murang'a Karaja ucio no uinoke nĩ hega we ukuwa free kuma Murang'a ũka Nairobi ũcoke ruto Nairobi ũtwarwo Murang'a free tondũ Murang'a Shuttle nĩ akenu nĩguo economy rathi yagĩrĩte na bei ya maguta ĩgeka atĩa ĩkagwa rĩu nao makona nĩ wega magũithie tigiti na maikaranie na andũ arĩa makĩmaheaga biacara na njĩra ĩyo njega ndona rĩ ũhoro mwega kwĩra mwĩroreri na andũ aitũ akũrĩa Murang'a shabiki aitũ akũrĩa turoka kũrĩa Eldoret matongoretio mũndũ gĩtwo Njoroge Turoka Ndero rĩ araiga atĩrĩrĩ geithĩkai na thank you Inoro TV nĩ gũtũhe reporter wa TV wa Gĩkũyũ na ngona arĩ wega ndio mũndũ ũrĩ reportaga na Gĩkũyũ kũu ndeto tirahũthagĩra Wanyama akaria guothe Gĩthũngũ na Gĩthweri rĩu twĩ nake na thengi mũno mũndũ ũgwĩtwo Njoroge Turoka Ndero no nĩrĩo mũtũnyitagĩrĩra mwena ũcio wa Eldoret kwĩ mashabiki maitũ mũno asante sana mũndũ ũgwĩtwo Njoroge Turoka Ndero Maina wa famu arĩ kũrĩa Marĩira nĩ aragĩcokia ngatho na thengi mũno nĩ ũndũ ũrĩa arakĩonire twakĩruta wĩra hwaĩ thengi Maina wa famu Ciro wa Ciana nĩ akũgeithia na arauga hwaĩ tũtinamboeka mohoro nĩ twaheo wega thengi mũno Ciro wa Ciana na ngeitheria grupu yothe ya Ngogoyo Kirinyaga Kĩarĩrwe no tene kwarĩra Daniel Kigoci wa Waimeri tũrarĩkirie nake hwaĩ thaa 4 na rĩu twarokanĩra nake rũcinĩ thengi mũno mũthuri hwaĩ tũrarĩ nawe na rũcinĩ nĩ twarokanĩra he ũndũ waku ndona na nĩ wangenia we ndũtũrekagia Daniel Kigoci wa Waimeri geithĩka no tindie thayũ na nĩ tũkwendete ona ithuĩ ngĩtĩkĩria rĩrĩ Kamau tunya ndeke maratiga gũtunya mũgambo hena andũ maratũrera kuma YouTube tũ live YouTube hena mũndũ to Karo ona no ũthiĩ YouTube nĩ ũgũkora ona nĩ ũgwĩkora ho kwanja nĩ wewe ho rĩu Caroline rĩ he mũndũ aratũrera kuma kũndũ gwĩtagwo Seattle Federal Way etagwo Mĩrĩ Gathanga mũndũ ũngĩ akacoka akanjĩra etagwo Godim True aratũrera kuma Alaska USA he mũndũ ũngĩ aratũrera wĩtagwo Joyce Anthony aratũrera kũndũ gwĩtagwo Australia no na kwĩna andũ aingĩ rĩu andũ arĩa makoragwo magĩtũrera kuma nja wa bũrũri nĩ tũrĩkoragwo tũkĩhutia ndagĩka cigana ona inyuĩ kũmũtambũra mũgĩtũrera kũgerera YouTube harĩa Inoro TV na mũndũ wĩtagwo Richard Mwarĩri akoragwo kũrĩa Massachusetts kũrĩa America no nĩ okĩte Kenya ira ararĩ kũrĩa na Rumoro na nĩ akĩgeithania mũno matinda na mũndũ ũgwĩtwo Simon Kibe mũthenya wa ira kũrĩa na Rumoro etagwo Richard wa Massachusetts hena mũndũ wa rĩrĩ etwo Patrick Marugo wa Gĩkanga kuma China Hainan Hainan kũrĩa China Fortune Wairo nake aratũrera kuma Birmingham no Fortune Wairo kwarĩ ũrĩa gũkũ kana wĩ Birmingham toko Birmingham ya Thĩka nĩ kũrĩ Birmingham ya Thĩka no rĩrĩ othe ndĩitũ nĩguo no rĩu rĩ ũtukũ rĩ ũtukũ gũtirĩ mathaa maya so let's take advantage of this no na ate ngeithi gũthoma message ici ũtukũ nĩ back to back
tunaenda tukiendanga turathio he na ni gwathwo mundu ajira tiriri itoka uho wa njoki ni roigo bũrũri witagwo Nepal kũrĩa Kathmandu capital city yetwo Kathmandu ina gwethe na mũingĩ mũno Nepal nĩ kuo hĩndĩ ati utuko ni utuko ni gwathwo na kũrũmĩrĩrwo ugithii haha wathie kukamau ugithii haha niki ugithii haha heno nduraguthu ugithii haha na mundu no we ona ta we superstar igufuatwo hau ne ndamya ne ho cerebu okagira niki we sawa okay Negi turacokereria na magatheti. Good morning hare hothe uri jawa bũrũri na kũrĩa guothe ũratwĩrorera. Asante sana nĩ gwenda tabarĩra ĩno ya Inooro Rũciũ. Turacoka thutha kaida gatari kũraya. Yes, nĩ twacokereria nigetha tũmuramure magatheti na tukanjia na gatheti ya Daily Nation Kamau. Kũratuĩka atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno ona ping pong rĩ nĩ kamũthako ga kũgũtha ũgĩcokagia kong nĩyo ping pong nĩ mũthako na hĩndĩ ĩrĩa thirikari na honge cia ũrigitani manjia gũikanĩria kamũbira kau rĩ gũkũ thiri wananchi ni gukua marakwa ndegwa nginya mocarĩ nĩ njihũru ũguo wa gĩthĩnji turona ruo tũrĩ ta a Kenya nĩ tondũ wa mũthako ũrathakwo nĩ thirikari nene thirikari cia county na madagĩtarĩ tondũ othe me mũthako-inĩ na tũngĩthiĩ page 4 niho ũgũkora tũkĩrwo ruo rũrĩa a Kenya maragerera nĩ ũndũ wa mũthako ũyũ ũrathakwo nĩ thirikari he njamba ĩgwĩtwo Maxwell Maroda. Maxwell Maroda nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 24 kwĩ mweri-inĩ wa Januari rĩ akĩanjia gũturwo nĩ igego agĩthiĩ thibitarĩ kwĩ ndagĩtarĩ wake wa magego arorwo thĩna wa igego rĩu nĩ ũrĩkũ gũkĩonekana igego rĩu rĩarĩ inene mũno gũkĩra magego maya mangĩ ndagĩtarĩ akĩona wega nĩ igego rĩu rĩkwo atĩa hĩndĩ ĩyo ndagĩtarĩ matiranjĩtie mũgomo mwanake ũyũ ruo nĩ rwacokire rũkĩongerereka na ica ikuhĩ aranjia gũkorwo na thĩna wa thakame nĩ arathire thibitarĩ akĩenda kũmenya atĩrĩrĩ thĩna ũyũ umanĩte nakũ na Maroda araikanagĩrio kuma thibitarĩ ĩno agathiĩ thibitarĩ ĩyo ĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa arerirwo athiĩ thibitarĩ ũgwĩtwo wa Mama Lucy gũkũ Nairobi arerwo oime kuo athia gethe uteithio kũndũ kũngĩ kũrarĩ gũtuku mũno Maroda nĩ arakuire nĩ tondũ wa kwaga ndagĩtarĩ ũngĩmũtangĩkĩra ona ihenya tondũ ararĩ na kĩndũ kĩretwo very low blood levels thakame kanyiha gwĩciria igego rĩrĩa munyuo rĩ nĩ urire thakame nyingĩ mũno rĩu Maroda nĩ arakuire na family yao ĩrauga marabatara ciringi 300,000 marĩhe thibitarĩ na marorota mũgomo wa marigitari harĩ gĩkuũ gĩkĩ kĩa mũrũ wao na kĩa mwana wao wa mĩaka 24 na he was the only son in that family na acagũrĩte aguthũke thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nake tondũ aikaraga Saika Kagundo Road akĩona thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nĩ Mama Lucy gũkinya kuo rĩ araikanĩrio ta mũbira ũcio woiga mũico Maroda ena mĩaka 24 arakua nĩ tondũ wa mũgomo ũyũ wa ndagĩtarĩ haya ruma kanjo ya magavana umenye marigitari urigitani ni watwarirwo kuria makaunti-inĩ kana nĩ kĩndũ devolved ruma county governors marauga atirĩrĩ ithuĩrĩ ona thirikari etikira kuongerera andũ a mũcara rĩ no nginya tũtũmĩre mbia cia kũmarĩha tũtirĩ tondũ marauga kĩrĩa maneagwo nĩ mbeca nini mũno nĩ cia igoto citingĩigana kuhingia mĩcara ĩrĩa ndagĩtarĩ arenda na magavana makorwo magĩka maũndũ marĩa mangĩ ririkana atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ ndaumĩte ona kũu agoka gwĩtia mũcara harĩ ũiguano maiguanĩire na thirikari na thirikari ĩrĩa yarĩ kuo mwaka wa 2017 ndagĩtarĩ nĩ mekiranĩire kĩrore kĩndũ kĩretwo CBA collective bargaining agreement na thirikari ĩgĩtĩkĩra atĩ nĩ ĩkamongerera mĩcara na maiguithanĩirie mandagĩtarĩ kĩama kĩao na thirikari rĩu gavana munene wa magavana ni wa igũrũ
araugire atia araigire matire na mbeca icio. The amount given to county governments cannot meet the demands being made by doctors. No ndagĩtarĩ nake he handũ ahĩtĩtie njũria nĩha ndagĩtarĩ nĩ erirwo nĩ igoti coka wĩra nĩ aregete nĩ ũndũ ũcio rĩ tondũ rĩ nĩ igoti rĩoiga rĩera ndagĩtarĩ coka wĩra ndagĩtarĩ nĩ aregire gũcoka wĩra eritwo nĩ igoti rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ kanjũ ya magavana eraugire nĩ kuoya makinya ma kĩwatho to discipline these doctors. Kuma discipline kwa kwega na tondu marigate mathiete mongererekete kuma aria monjeririe kiria kianjia devolution ikianjia ya nini muno kana mongererekete na gikiro kinene muno kuma aria maheirwo taru ngirora page hau kera ni ukuona atiriri na wa mbere mathibitari makongereka kuma 8,400 magatuika 16,000 marigitari makongereka kuma 874 nginya 6,000 nurses naguo taguo koguo maraiga mena mangihitia mongereru mushara no ne mongererekire kuingiha ni maingihire ni mathina aya riu muthenya wa ira madagitari na atungati kuria laboratory othe ni mararũrũnganire marathie nginya nja ya wabici cia magovernors ni haria cikoragwo wabici cia magavana madagitari maratindire hau magetia kihoto kiao rugama page 8 okay headline ya muthenya wa ira kona uririkana iraugaga atia muthuri ugwetwo Atuorie under siege riu ni araumururukire ira aruga we ndari akorwo na ndari hindi agakorwo ari under siege na andu matige kwari ugo mararia kumuhura giciasa aruga ni kuhurwa arahurwo ni aya maritagwo private guards tondu private guards munene wa Fazul Muhammad araumerire arauga atiriri tatuonie uria we Atuori utwikeire ithuĩ twita security guards na mabilioni ma mbeca iria turutaga gwa kotu tondu kuratwikire ndamatetagira niguo ndamaragiriria ni amatiganeirie no o mwisho wa mweri he mbeca security guards marengagwo igatumwo gwa kotu riu arakiragwo twire urio twikeire twire mbia citu huthirite na ki Atuorie arauga atia araugire atiriri Atuorie ake in a way that shows no agicokia araigire atiriri nie at this juncture kotu urges the no arajie wikiria maundu maria mangi arajie wikiria andu angi araiga DPP expedite the prosecution of Fazul athitwo no ndo akumwira for his alleged criminal activities that led to his appointment as the chief executive. Hindi iria acaguritwo kuria kwa NGO. He called on the government to investigate Mr. Mohammed, saying he had grave integrity issues. Oyo akakuria wira mongererwo mushara no uyu niwe waikirio thina nona ni itagwo riri itagwo blame shifting taruga korwo nini ndirathitangwo kana ndirero njikite itarutite wira wakwa gacoka kuga uyu no ranjira ndai na mitugo miega ni ambia rorwo aya riu ri Atuorie akoretwo mutongoria wa kotu miaka 23 ni aregeire gitini kiu biu araugire atiriri I want to say that I'll never be under siege even if there is high voltage politics I can never be under siege ndiri hindi mukanjikia mukahatiriria na kurunguru wa bathi mutinge muikia Kenya tabia ndagitikira na gutigathi uguo enda hinyo nake niguo arauga na arauga atiriri ate Mohammed dio ni gutumwa atumitwo ni gioko powerful forces kanya no igwaga utuka hindi watukite ate soldiers mari hagwo 30 guthi na iguru undu cio no hotekeke hihi utingihotekeka kuringana na uria gwatuirwo hindi iyo haya rugama karatathi namba 12 na ne farafara eno erauma kuria Ndonyo Njeru etuikanie mutito wa Aberdare ethie kaumirere riri o haria mutubio etagwo ihithe Ndonyo Njeru road Maumau Lot 4 Njeroge farafara eno ni ya kilomita 52 ni imwe ya guthondeka rurenda ruria rwa faraici cia Maumau riu ri andu megwitwo East Africa Wildlife Society niguo Kenya Forest Working Group Africa Center for Peace and Human Rights na wakiri Lempa Suyenka ni marathire igoti-ini ria maria maturigiceria na migunda kuria Nyeri marathitanga Kenya National Highways Authority Kenya Water Towers Agency Noroken International Limited na National Environment Management Authority yaitagwo NEMA
respondent etire ya makoma thitangitwo yes ni mathitangitwo marathitangwo ni tondu wa kuga ni megwaka barabara etwikanirie mutito wa Aberdare ya kilomita 52 jaji aramathikiriria tondu jaji ni guthikiriria athikagiriria werehe wira jaji arona haha hena thina na ararugamia waki wa barabara iyo tondu arauga atiriri kana marauga atiri andu aya riu marathitanga thirikari ri marauga ati guku nikuo water catchment kana nikuo kihumo kia mai maria mahuthikaga guku bururi-ini na gicunji kia 80% damu ya Sasumua na damu ya Dakaine cirutaga mai Aberdare na Sasumua wanjira na Dakaine ni heaga Nairobi mai woka gwaka barabara na niyo norona haha kuo gwe barabara already ni kuri bara ni guthondekwo rathondeka itike arami undu ingigereka ni ngari wona mwaramia bara eno wona yekirwo rami ni mutito uyu ni ukuma haigirerwo rami njeru haha njorogeri na ecorwo na ikiro bumps ri na hihi ekiro matawa miena ri Aberdare ni kuoma mai mathire Aberdare tondu barabara eno ni yekirwo rami koguo mai mahwe Sasumua na mahwe Dakaine jaji aigua ati mai no mahwe ri arakiruta watho arauga barabara iyo irugame gitumi namba 2 barabara ino yakwo ni mukunina nyamu ikoretwo hatikaine kwa hinda iraya endangered animals kwa nyamu iguthira mutito cio Aberdare wa gatatu ni muguthukia ecosystem maundu maria maturigiceirie uria nyamu icikaranagia na mimera koguo barabara irugamio thirikari irabangite kuthira 4.4 billion twakirwo barabara njoroge tukauma Ndunyu njeru tugathie Nyeri na ndagika nini muno kilomita 52 no hiuke na ndagika 30 Nyeri ndiakwira barabara ingithondekwo ri no ithondeke maundu maingi muno ma kionjoria no niguo andu a environment ni manjia kureha kaundu kangire gatarariho mena uria nao maroiga ni ndaririkana he hindi kwari ni maandamano kwari haria Teto no aririkana andu magitia barabara eno na ona Ndunyu njeru andu ni mamitagia riu jaji aronire mundu gwitwo ciama icio ndagweta ciina kihoto riria mekuga barabara iyo etige gwakwo tondu yakwo mutito ni ukuma niguo riu ri hau kiandari ni cia kieha ni kuria kundita Kirisoi kuria Kirisoi ri itura ritao Karirikania kuria Soi North family ya andu mugwajara makuire mari ya family imwe mutinire nitwa undu ucio nitwekerirwo muno ngatheti-ini na mohoro-ini na tukiwaria muno tumahe pole na aria marahurukire muthenya ira mahuruke wega mahuruke thayo Ngai amaige wega na Neo Francis Macharia wa miaka 61 Irene Wang'ombe wa miaka 37 na mwana wake wa mwiritu Joyce Wairimu na mwana wake wa Kahilemi Macharia acio angi ni Esther Nyambura Esther Wajiro wa Macharia ucio arari grade 4 na Joyce Muthoni ni ciana nini moimaga kuria Mombasa hindi no turari thigũkũ ya Easter makigĩa na mutino mũru muno no ni gukira aria mahonokire mutino uyu na neo Shadrack Bao Daniel Washiuri Samuel Macharia James Karanja acio ni maumite thibitari na ni marakire mathiko-ini maria marari na kieha na ndona marathiĩtwo nginya ni governor wa Naikuru Susan Kehika na ndacokire kumenya nginya Mwangi wa plus ni wa family ino tumahe pole sana asante na mareke acio marakwire mahuruke uhoro Ngai ndoragio kiuria riu ri theca nginya page 28 no ningienda turugame parenting page 1 ni tugucoka tugucoka hau rauga page 28 niho turirigia naho by the way niguo na hari kangi hena turi twa social page 28 no ona ciringi bilioni 2 acha ona mungenyitana na good work atutingiona ona ongerehe njora wa Githunguri igirehe mudrajo igirehe twata kwiriria ri ni Samuel Njago wa Ndiguru ona ongerehe Gregory Muciri twina kuu uguo muna kuu uguo ona ongerehe ndarora ari wa njigua ukigweta muno ona ongerehe Macharia wa amazing Macharia wa amazing hayo yo Gratom ona Gratom riu no mukuhiririe bilioni 2 riu mungenyita bilioni 2 ri na mnya riu hau ni no nyone 3%
tondu no ndimuburuke mugure mukawa uyu wa Hilton we Hilton ni radio ni radio bilioni 2 ndigwicire he mundu kaga Nairobi utoe mukawa wa Hilton ona wari ni icon ni kindu riri ni githiuro kia guo ri igatuma andu mamenye me Nairobi wakirwo 1969 na niwiriga kuhingwo December 2022 na thirikari ina share nyingi muno guku kwitukira the Kenya Development Corporation na kuma wahingwo riu ni wigereirwo ni radio ungiona mundu ukuona ciringi bilioni 2 mukawa uyu wi thoko na wi handu hega muno wi Nairobi gatagati ha uthiururukirio ni Mama Ngina Street Watalii Lane City Hall Way na Simba Street yes ni hega 2 billion kogo muda ngethia one 2 billion ha hena wira riu nie na ni ndiratamburuka ri ndigukiria 3% Kenya ne ngeria 3% ugiria ya na itiraraga cia broker itiraraga na stock ya broker ni memory ya broker riagira memory kuririkana tariu andu aria meruraya mungigwa mundu urenda mukawa Kenya ni turendia mukawa wa Hilton na turendia 2 billion broker ari yake 60 million na itiraraga 60m broker tu oyeni ate ko broker tu jorogore chiria broker erutawira munene muno wakunyitithania mwendia na muguri andu acio eri mwe mutingionana mwendia na muguri ndamunyitithania tigane ni mutingionana ndatuma uge na contact ya we urendia uge contact ya uri uragura uri muikare hauma maingira thiini kwaririria itangigitikira tutarikaniti muguri angiuga arenda kuona muguri matangikiona na hakiri maandiko maria mukwamba kwandikanira ni he maandiko ni nginya authority to sell he to maandiko mukwandikanira arafu no igwa ndatura na memory ndirikanaga ati Njoroge ni arendia kia ya Dubeli kogo ni ndirarira ki memory yakwa kuona hari rigonaga mundu akigatenda kwaria na munene ng'ani agakwira nyithania na ng'ani ari enda kumuhera mwire agiri wa beigirire na muguri eni abeigirire riu haha hena mbia tungiona haraka 2 billion ugedia 2 billion ni 3% ni 60 million tareke tuthi back page ni gatha twarikie ici ire riu toka parent social abunge ni marakirwo nyumba nene muno ya 8 billion tia magira kigurire mukawa ucio wa Hilton maikarage kuo 8 billion na 2 billion ri ndwana nego save no hage gutwarana mukawa wa nyumba no ya bunge retwo bunge tawa ri ehitukirio gwakwo hindi ya Mwai wa Kibaki mwaka wa 2009 ndakena ndatheka tondeka undu ndona hau riu ri ni rarikire gwakwo na yahuthirite 8 billion na yari yako na bilioni 5 no wetirie nyumba eno ni ure wari speaker Kenneth Marende akiuga atiriri twina abunge aingi na senators andu aru ni megubatara gwakirwo nyumba emwe igukorwo na wabici ciao ciothe na gukuhitukio gwakwo nyumba ya gorofa 28 na hindiria speaker Marende erire Mwai wa Kibaki arenda ciringi bilioni 5 gwaka ri Mwai wa Kibaki ni amakire muno akimuria ati bilioni 5 cia gwaka nyumba no Ambassador Francis Muthora ariho na ni mahotire kwiguithia Mwai wa Kibaki ati ni akaririkana nyumba eno yakwo Marende agigithia agigicora akiuga nyumba eno igwakwo ihana go shield because it's one of our national symbols no twarwaga na ngo hinde ya muthungu twagitagira na ngo gugigithio bururi wa China gukireho Jiangxi International Company akirwo twakire nyumba ogwakana 5.8 billion no Muchina arora akiuga nini ekwenda 7.1 billion nigetha atwakire nyumba eno no ni tondu wa gucererwo kurihwo ri agacererwo kurihwo ri mbeca icio ithiite ikiyongagirira igakinya hakuhi bilioni 9 riu abunge mabati ukorwo makingira nyumba eno no ni maregete niki nige gwathie we tareke thomera githungu tauri turakiritwo ati offices ni swanky tareke guthomera na githungu tondu ndi atonya nyumba eno oi mwandiki arari kuo arerwo ni abunge uria maronire MPs abunge say marauga the offices are too small tu office tu nini muno tuhana kioro kanini tia kuongera kioro kanini poorly ventilated katire na riera
have no natural lighting. Gutire utheri wa kuma nanja. And from the 21st floor, wakinya gorofa ya 24, the phone network is erratic. Ndogera thimu gutire network. They also say the lifts are slow and stall at times. Lifts ya kwamba ti andu kou ni irakwama. Ani tonini. Senator Richard Onyonka rĩrĩa arathire kwera korire the floor work is poor. Tairo ũrĩa ciĩkĩrĩtwo na ũrĩa floor ĩthondeketwo nĩ wĩra mũru mũno. The lighting system is not working. Thitima itirakana. Kwĩ nduma. While many things have not been done according to the tender specification. Uria mundu ugote wajira aretwa teo mwaki. Aheretwo China Jiangxi International Company. Kiria Jiangxi agete guthondeka na kaneana tikio araneanire. No speaker, urorare speaker wa bunge. Ugwitwo Justin Biden kana. Arauga atiriri. Muturi. Thaici niwe Attorney General. He attributed the rejection of the offices by some MPs to fear of losing money given to them to hire offices. Abuge ni mehego besa cia gucaria haria guikara Nairobi. Ni gukombora. Na rugucira wanegero taru ringi ukanegero ngiriga no gakombora ga 40 ugatigia kanyamu. Ugatigia 60. Ruma tirenda gute mbeca icio. They don't want to lose the rent money which is given to them to hire offices. Oh, nikio maraiga kule matikwenda guthie. Nikio marauga nyumba eno ndiri tairo, nyumba eno ni kanini ta kioro, nyumba eno ndiri matawa, lift itiraruta wira. Na float jake wega. One tondu he tubeca maneagwo twa ukombora wabici na tubeca tuu ni tukura kana ni tukweherio wona maingira nyumba eno ya thirikari. Twi hamwe? Ha twi hamwe muno. Riu ndwara kuri okwendaga. Ni tuthie parenting DN2. DN2 parenting. DN2 parenting. Ni hode cyber threats. Asha zombies. Children hooked on gadgets. Page wege. How? Page 1. Page 1 ya DN2. Yeah. Riu uri kurati katiriri ciana nyingi na experts ni ataramu marauga. Ciana nyingi tuige ni iratindira kana iratinda thimu-ini instead of engaging in meaningful activities. Thus exposing them to mental disorder and cyber attacks. Nanyita kama ciana citu ni gutuika tugege. Karu igua gatiriri, there is pin drop silence in a typical Kenyan home. Ugirimishi mingi kwa ikirite andu giwa kuri andu. The 4-year-old last born is glued on TV watching her favorite cartoon. The preteen is in the house on the house phone watching a popular US-based makeup show. While the elder teenage brother is hooked on some online games. Egushi ni musie. Na kama mwaki mawera ri, arori ari kinya koda uchi aragutha murango ti mundu rahingura. Tondu o mwana undu-ini areka akodare TV-ini, laptop-ini, smartphone-ini, tablet-ini. Nugo kana kanini ya TV-ini gakirorera katuni, gaka kanini kanena nene kaire karerorera thimo show thimo-ini. Urio game-ini cia online. Ru ahura murango, ukanoga fifi muciari kuhura murango, nginya mundu reka kuhingurira no. Ni mundu wa wira. Ndeto ici na nogorerio. Uyu niguo mucii itu hana. Uguo niguo ndirona. Undu ucio ndabona. Mundu wandika rugano ni aremenya. Na kai ginya andu agima no guo Haya, ugakora nake mutumia akinya nyumba ri, akaingira thimu-ini. Muthuri nake akinya nyumba ri. Thimu-ini. Thimu-ini. Riu mucii mugima ithu othe twi muhambate. Ora ndugiga kwi mundu. Guti uraria no ngi no thimu. Ona andu agima ndironire handu turari andu aingi. Ndauga atire tareke njige thimu thi. Turari kindu andu ta 18. Urona mundu ena thimu yake. Aratheke ika. Ona mundu atheke ika ndamuria atiriri aiga thimu thi riu twarie. Ona uratwara mundu date kumugurira kahua no ari thimu-ini. Aya. Gakirigwa atiriri nina ndi haha ri. Ucio muraria nake kari u. Ni akwagire. Gocia thimu ici ni kwende heo mathaa macio nacio riu. Niguo riu kuratuika. This is a typical scenario in many Kenyan homes. Ugo nĩ bicĩngie hana as children taru mahingĩte thukuru maratire mathaa maingĩ thimũ-inĩ matekũmenya nĩ kĩngĩ macenjia. No rĩu gũkũ taũni ũngĩkate na ciana. Ndwekĩrwo instead of playing and socializing with the peers, it is expected they are glued to the gadgets. Atĩ mũciari arakena tondũ nĩ kuona mwana hau handũ ha gathake nja. Tũrĩkanie nĩ tũthiĩ rĩrĩ. Kiugo kĩngĩ gĩcokete gwĩtwo na Brenda nĩ anjĩtaga kiugo gĩkĩ mũno. Parenting page 4 hau kĩanda. Page 4. Muthuri urathikiriria kana mundu urathikiriria haha ukigwa mundu wa Kenya wita kiongozi
Uga mundu weta kiongozi. Ni to pesa arenda. Kuma kuri we. Uga mundu weta kiongozi. Tariu na Gikuyu ri. Ungithio na guku gwitu ri. Uga mundu weta muthamaki. Mutongoria. Mutongoria. Njamba. Muhesh. Muhesh. Ciugo ciiko cia riri ume kindu. Ona uheane kindu. Gavana. Ukoragwo ni mbeca ukiendu urute. Ati ukigwetwo kiongozi. Mentally prepare yourself to be sacked. Uguo ni kuga atia. No uriuma kindu. Tondu niki? Tondu riria wetwo ciugo cia ciugo icama mundu igua wega. Ngoro ikoyoyo ikororwa. Ne taru no thiete hari ikino. Ukerwa muthamaki tugurira gathubu. Jamba tukuriragira muno. Tugurire gachoma. Ukoraga ni ugurire. Tigo guo nginya aria stingy na ndikwenda ku andu aria stingy nia. Even the stingy types are known to turn into Father Christmas in the middle of April. Ona ngudi njiru ni kunjukaga mweri wena. Taru ngita Karanja wa Meki kiongozi. Ngire Karanja wa Meki kiongozi. Agikugurira Raji Serena. Akenete muno. Oguo hechigo twitagwo na nima kandu kadana kona. Ugakena ukaigua ngoro yororwa. Ukigwa mondo ri. Ndwimenya. Taigura marandika rwimbo rureinaga. Taigura maraiga. Wa majengo. You may be broke, busted and disgusted. And the Kenyan calling you kiongozi may be aware of this fact. But he wants you to feel good about yourself and in the process loosen your purse in the wallet. Rihe jabe murahi ana rugano rwa fafa wao haha. Aruga fafa wao ri ari mutongoria guku Nairobi. And papa he gave folks from my hood jobs at the then Nairobi City Council. Natigiria ni akuwa ndugi muno kuma kwao akiuka kimandikithio wera guku Nairobi. Fafa wao ri ni kadeno eroiga ri athiaga micemanio ya andu acio yothe ya fundraising. Hatire handu atangiathire fundraising. Na no metitire wira no wambire kumahe wira. They lovingly called him Kiongozi. Yani ndaleto kiongozi, anatita kiongozi. However, each election cycle, the entire electorate, to the last man, deserted Papa. Oh, Papa ni da kurugama. Athi kumahoya kura na thiaga fundraising cio the mena kaharambe na kina kia thia tuothe. No ngia githurano. They deserted the man. Ayai. As soon as the elections were over, and they had an emergency, they would make a beeline at Kiongozi's office. Ona la tuko tuli oru. Tukari ya mundu. No githurano gyakinya tukamuima kura. Kugo wetu ri kiongozi. Ukamenya ni kuri orari yo. Ni kanya mukarendu. Tugicokereria tukumuramura we ruru rwa muthigari uria page 3. Oh, muthigari uria ati akanyita ngari akamitwara thiini agacoka agathie kwa mwene ngari ni gakari muthemba wa Toyota Belter kwari mwaka wa 2018 ngari ikagĩa kamutino ikanyitwo igatwarwo borithi muthigari agakĩrwo fuata cira wa ngari ĩrĩkũ ino muthigari akamenya nginya mwene ngari na kũrĩa aikaraga muthigari agathio kuo muciĩ akora mwana akera mwana tanegera logbook ya ngari ĩrĩa yanyue keke uguo mwana akanya na logbook atekumenya muthigari akoya logbook ĩyo agathia koya roni nayo kwa microfinance roni rwa 300 roni rwa ciringi 300 ni akuriha ekuriha riu mwene ngari ri ni acokire agikineo ngari yake ya na akimithondekithia na agithii na mbere na kumirutithia wira akirugamio bara akiria mbondogamia niki akirwo ithuĩ turi auctioneers auctioneers ni andũ arĩa matahaga indo niki wina thirĩ wake wa ngari ĩno bia cigana ciao na ndaru na cimire kũrĩa ndarĩkĩtie kũrĩha mũndũ wa nyendeirie wina thirĩ wa 377 akemera ni diu ni dio dojo ngari ĩno ndaguria cash akirwo ngari ni turataha thirĩ rĩu kaciro kĩrĩ igoti-inĩ hau nĩ hekunyitana hau nĩ hekunyitana muthigari ũcio nĩ ekora na thĩna ona bengi yo microfinance yo heana roni na ngari ene logbook yandĩkĩtwo nigetha tarũ logbook yaku no ndĩmĩoe heo roni nayo ndũngenegerwo koguo na microfinance yo ina mahitia haya Kenya nĩ atia tutari tuona Kamau
ne tuonete maingi bururi uyu na ne tukuonaga maingi tutireketie maundu ma bururi wa Githinji Ntambe tuikirie tugicokereria ri turore ngatheti ya The Standard ino horo The Roche shareholders at Kinuku Holdings, they are happy about their CEO. Yes. You do why go thoma news wega. Oh, thank you. Yes. Kinuku Holdings na nitugukorwo declare dividends. So can it already shares. Mutikigore Hilton. Hilton no tumigerera. By the way, Kinuku no igere Hilton. Yes. They have attarado 20 investors. Omudo arehe biashigana ne 2 billion. Ado 20 ni modo milioni ne benyige igana kana igana 100 million each taru mwalimu Weston ni wakwambia kwa boga modo milioni igana rimwe tugura mukawa wa Hilton haya kama wala netire he andu aragurite akaiga tuburi turokeirwo tuko twathie tuothe oi pole niko kuria hari ala neti Sheyo ciothe mburi 10 ng'ondu 17 na mburi 7 oh pole brother pole sana Kamau ndo mara nyamunira iwo ng'ombe mburi ng'ondu etagwo mahiu ni ari akwe na Nesta hebi kurita wa Nesta ine daho na Nesta ukianjia kwamba takari makando ndaguthie ndondori ire hau uguo no ikuoneka kuri irathire ciumagwo thutha na makinya pole sana my brother Kamau. Haya, reke tumuramure ngatheti ya The Standard na President William Ruto niendekithitie ati tuhuthirage paybill number imwe kutuma mbeca cia thirikari na muno ginya school fees tukorwo na paybill number imwe na igoti rikirugamia undu ucio rekeregana na uhoro ucio riu undu ucio ni urongereirwo ngundi ingi ni abunge ni marauregire marauga undu ucio ni uguthararia murihire wa school fees na murugamirire wa kibeca mutumire wa beca thini wa cukuru ino ukoragwo na pin ya paybill number ino gutire ya e-citizen gucero ga thirikari ndiri o haswa goko twekiraga mbia ri ikego kona minister wa kigena giciria dio by the way pin yo ina etigo no withdrawaga no twatuma no wonaga ne mbia cigana bururi urekira o muthenya pin ino iko nau we no ngiruta ri tukumenya pay tondu ciagirirwo aruta ri igatumira a Kenya othe message tokona at Brendan has withdrawn 5 million yes tondu ni cito ne bia cia bururi ri no we na pin ino aruta ri yagirirwo gatutumira ithuothe message tukona bia cito ni ciarutwo kana watumwo kona cigana cikuingirite one balance yes twagiro tukona balance ya mutambo uyu otherwise turaiterera obia e-citizen taruto the page 4 pin now that's a very important point urari is how atrere si now no kona pin ya bururi kira kiratumire abunge maregane no horo wa nyamu ino ri ni tondu riri tajira thukuru yagire kuheo bia na capitation etiguo the money goes through the capitation kogwo capitation ri thirikari na bia already yarahe na thukuru no marendo ati mbeca iria ciari marauti cia uhoro wa gya kuria na boarding facility ati bado marihe kwi nyamu ino then hakire fatori ko ithi kaba makitume icio ana warimu cio me yake nacio makauga atiriri ati muciari ni ekuhuthirwo hindi ria gutuma school fees na mutambo ucio tondu handu ha gutinda kihatha pari ya guthie bengi no gugatwika ca barakirio ciringi 50 or every transaction haya ona nikirio watuma bia hayaga 50 akathi karengagwo ona nigugitwike niguo kama tagikira thukuru haria capitation ire mwarimu arihe muciari arihe thukuru no hari in transaction ire dimatasho ke ciringi 50 haria muciari no njoroge tareke ninge njorio kiuria kingi to ni wega tariu ungikona urathikura school fees ya tuge ciringi 30 na uroima reke tuge okuma haria haito magumu hatire bengi kogwo no thire Naivasha kana njuke Limuru etiguo tigiti uria nguhuthira ri no ciringi 50 thukuru ikire na pay bill yao yes the school has their own yes tokinya iyo reason ile thirikari iraiga
iraigari at the bank says the platform will automatically send the money back to school account. How? What is the difference near Jero Taru the Crucia National have a grade 53 mwaka? What is the problem near the grade 53 directly to the Kuru account ya the Kuru? Ngozi ya mareda rere kupunguza uishi. Haya, rangi wa besha oredo. Emboshi ya diori otahota kuriha bia na school fees na cash ukakarehe gaburi gake. Kana karehe tufefe twake. Kana karehe liba yake kaiga ninya ndika iwira guku cirengagwo hau. Ucio no ndo afata naguo ufati oro tondu ndukihotha e-citizen ini. Liba ya kuingia ati hau irio ka boga kwa e-citizen kana utware boco kwa e-citizen. Ndiwe ngociria aria marabanga undu marona ithuothe ta tuigana na cash. Kana tatuiganaine. Kana tatuiganaine. Arafu ri ino ya cukuru nayo ri pay bill ya cukuru no kona pin yayo. Ne thukuru ni kuri board ya thukuru. No do ti othe mathia kuhinya hau. Board of management na headmaster korwo kana principal koragwo secretary. No ungionege kaya ni ino. Ungiona gukireho mutambo uyu ri he undu wonekete. No abuge maraiga atiriri. Yeah? Treasury is the most notorious institution in this country. Because they delay even the allocation of capitation funds. So what guarantee do we have of the same won't be witnessed with fees paid through e-citizen? Treasury rutaga bia ku. Nigatha iro ni notorious. Nikuna thirikari ya bia stigithia treasury. Igathi consolidated fund. Ugo ni magoti. Igathi consolidated fund. Siakinya consolidated fund ri ithiku icoka ikanengerwo area allocation. Atuka icigothie thukuru cigana ona icigothie ndu wa githomo icigothie ndu wa kina. No kihumo kia mbeca icio ri ni magoti maria turengagwo. Riku atikona cikinyete ri treasury ni ciriragiria bia cia nginya cia arutwo. Takai imagine mo manengerete cia kuri arutwo matiararira. No ni muwe treasury na maira maingi araruta to wira to. Tagithi kuongererwo wa kuhe ciana gia kuria thukuru tondu angiongererwo cia kuria thukuru na cia boarding facility uri kono ciana itire na gia kuria. Nguga atiriri treasury maira mangi arutaga wira wake to wa githomo. Maundu mangi ekaga na mbeca iria oyaga. Which I agree. Yeah. Haya tuthie page 5. Kana we no ndungi. Nikari kuri ngori gitondeke manda ka funda nike cieka hau thi. Niwe funda ni ciatwikire ire yaguo. Riu thirikari ndakenda kurehe watho wa kugitira funda. Tondu kuratwika rwa rwa funda rwembia muno na nyama cia funda ireagwo ni itonga cia China. Titonga cia guku. Heka nyama ga funda. Kareagwo ni thung'ong'o. Andu aria me bia muno kuria China. Report ya nandiko ATR. Page 4 haria gakona-ini bill on IBC rikogo uhoro uria IBC guthondekwo ni gukorwo kiariririo kuria bunge kiumia giki kingi tumenye IBC iguthondekwo no na iguthondekwo na njira iriku nigetha ikiruta wira uria ibatu kurwo ikiruta wa kurora mihaka icigo cia bunge ondu mana gugikithia ithurano kuria ugibatie uria wari muruga nitugeroma okuhutia hani tutikuruga page 5 hanini muno uria wari murugamiri munene wa National Museum of Kenya etago Mzalendo General Kivujia na andu angi ni marakinyirio igoti-ini muthenya wa ira Milimani gwituika ati ni marathitangwo na kuhuthira mbeca cia muingi uru ati marihire ciururu ghost workers ciringi milioni 400 mabota wano. Okay, sira no ndukire igoti-ini to the page 11 mundu retwo Githiji Charles Githiji arahetwo wira gutuika kana arendekithitio tuike ambassador wa Kenya kuria bururi-ini wa DRC Congo. Aretwo Charles Githiji Keiro. Mr. Keiro audio ciuria ararehire tu certificate ya form 4 na driving license. Ero rehe maratathi make igire maratathi makuma kiria uthomeire. Araneanire tu kindu gitagwo riri. The nominee presented a form 4 certificate and a driving license as his credentials. Keiro ri Keiro amuritwo ni president nigetha athie akaurio ciuria ni abunge nigetha mone kana ni agire gukorwo baruthi wa Kenya kuria Goma Congo. Keiro akiamba akiurio indo ciake ni cigana atia akiuga utonga wake ni wa ciringi milioni 19. No kiria kianairio maratathi-ini maria makinyire kamiti no ri ni milioni 9. Akiurio Keiro uthomete nginya ha akiuga driving license na form 4. Keiro akiuga nie ni ndari college imwe Kasarani no ndiahotire kurekia tondu college yo ni yahingirwo. Keiro ndugiteke Keiro waja etwo Githiji Githiji Keiro aya niguo aretwo ni marĩtwa make by the way. It's only that they can be another metaphorical meaning. Githiji oi
tatwira GDP niki GDP ri ni ndidaigua kindu ta kiu ever in my life. Araheanire aja ya riri GDP ni population ya andu. To gross domestic product ni indo cianyu na mathire manyu mothe matarani githiji tatwira mabũrũri maria mahakaine na Congo ni Malawi niguo. Githiji yes ni wiguaga mbutu itagwo aircraft iyo ndidaigua niki kiu ona ndui niki ndioi urenda wira uriku ndira gutuika ambassador wa Kenya kuria kundu witagwo Congo DRC. Githiji ungeigua atia ukite haha ukienda wira ucio ukirorerwo ni mundu ena PhD na mundu thomete na mundu qualified na wira uyu mesira maku mangikwi uraigua atia wi haha ukienda wira to uyu na he mundu urakwirorera na ni qualified go gukira mwarikia kuhe wira uyu ri ni ngucoka thukuru ngathome tugo ni gwaracokirie ciuria ru kamite yo yathi kuria retreat ya kuria kundu irathi retreat kuria Naivasha ri iraigire mundu ucio ni ya murega urajurie teka kwe undu kamite ya bunge ngithiirege undu retreat ya mbere ni yarega uhoro wa e-citizen ni araregirwo nona nake ni araregirwo tondu kuratwikire ni agite kindu gitagwo ambition no ndanaregwo nundu wa githomo tondu githomo na muno tikio kirora asa nikire tarora despite the fact that a degree or a diploma is not mandatory no one tikiro Toginya, yeah. The rule of committee was concerned about his suitability and through the session questioned him of what he termed lack of ambition. Yeah. Haya, to the session ndona mheshimiwa ajukwa muheaneo kamumbuga kifeferi. Nigetha tukiarie cia bururi ucio igwa wetagwo wa kifeferi. Tethi page ya mwisho ngocia no turikie na back page. Ni waigwa ni twagirio kwa kabara ya Ndonyo Njeru. Ni ukumuria by the way ni ukumuria. Ndonyo Njeru ndire haraihu na kifeferi. Ndire haraihu. Rauma kina ngofu. No kifeferi murigani uriki. Na tondu we wiguku niwe tuku. Niwe tuku ria na tondu we ne waugwa tumurie ri. Tondu abunge othe atano anyanda rwari ni makoto makienda farafara yake atia. Ya kuo. No ri gwatuika ndingia kwa tondu ya kuo ri. Mutitu wa Aberdare ni ukuhwa mai. Haya. Page no gatheti no ya mwisho ratira page ya mwisho ya The Standard. Mashabiki ma Arsenal mekorwo manyitiririe kanua na ngundi tondu timu yao ni rathi gucera kuria kundu witagwo Bavaria ni kuria Munich kana Munchen guthaka na Bayern na thini wa ngucani ya round ya mbere last week timu cia draw ya bao 2-2 no ru irari weekend ri mathako yao taru Arsenal githaka Premier League ni rahoteirwo kwa mucii ni timu igwitwo Aston Villa timu igwitwo Bayern Munchen irahota FC Cologne ruga kiurio gogothi atia coach wa Arsenal arauga atiriri this is a Champions League if you make mistakes you get punished gotire chance ya go make mistake we didn't do a lot of the simple things to our normal standards niage atutha ruba kiharirio muthi we have to prepare really well kogwa Arsenal coach wao Mikel Arteta rega timu yake ni haririe ki wega fio haya good riu ri no thame tu message twire tutatu ni nderwo haha ni kinyumu wa gicuguma ati pin namba ya cukuru ya paybill ikoragwo na basa no na basa ucio no ukorwo na pin ya cukuru ya bururi nayo niyo tukuragia koragwo nayo ino ya e-citizen Odo cio ngedero ne ndona kiuria gia Shirwa Miharati akenda njurie muheshimiwa wa Jiko wa Muhene ngumuria Karaja wadu mwana oksivira ndari na uru no ngethia ratuma rucine ne mukenu ni wira wa muthenya wa iro rari horo munene thengio na ndero atiriri ona to mucie Njoroge ona to wira-ini nona nginya kanitha tamenya muhunjia akoragwo akihunjia 3/4 ya andu makothe thimu-ini uhunjirie oheire andu horo no 3/4 me thimu-ini cia muhambato guguthia atia we have been zombified nitugege yari muhambato uyu we uraheo kiugo haria no hari andu 10 andu 7 niguo 3/4 andu 7 me thimu-ini cia muhambato na tikiugo marathoma me TikTok-ini rona mundu mamuhunjia kiunja mundu agathe ko rimwe ta kirimu tondu wa TikTok message-ini kwandikanira kwa gufuadi maficha na to video na hindi yo ne okire kanitha ne kuhunjio kurahunjio niguo
ni ngĩũrio no njuge kanitha onacio ciĩkĩre watho kanitha switch off your phone yes kana wekire thimũ silent no mĩige hau wambe ũrĩkie kanitha twambe tũrĩkie kanitha thimũ nĩ ihorio ĩti mathaa merĩ matatũ tũhe Ngai gĩtĩo gĩake ithaa njegethia ithaa rĩmwe na nginya ithaa rĩmwe na nuthu ikĩhunjio kĩega gĩgathiĩ rĩngĩ ithaa mathaa merĩ maraiga atĩ mahothaga na thimũ na nĩ marũmagĩrĩra ciugo tarĩu mũhunjia akĩhunjia rĩ atĩ arahũthĩra thimũ koguo na mũhunjia nĩ ũratuonia gũkũhambata thimũ tiga ũguo amwe me kũu na nĩ marathoma comments ya online tarĩu tuge kanitha nyingĩ ikoragwo online menda kuona ũrĩa kũrerwo rĩu rĩ na arĩa me kũu thĩinĩ rĩ o matirorio toko twĩre ũrĩa ũrona no nĩ irathomwo cia online koguo na mũtungatĩria na mahĩtia nake nĩ ũratuonia thimũ ici cia mũhambato otherwise nĩkĩo kanitha onakuo gũtarĩ na concentration tarĩu onawe haha ndĩratua kwaria ngona wahambata ũrahe ũhoro nĩ mũndũ wĩ thimũ-inĩ na nĩrĩgua ndĩregetha he gatawa ndĩranyuire na no nginya effect yako nĩ kwegetha na koguo waigua ngĩgetha nĩ mwĩra ũrĩ no akĩrigwo kana rĩkĩ kũrathiĩ na mbere nĩ kwagĩra njoroge no nderwo nĩ Dennis Gĩthũi atĩrĩrĩ atĩ njĩke atĩ gacumbĩ ũnyua maĩ ma cumbĩ you lick some salt tondũ nĩ effect ya gatawa kau numa harĩa Kiambu Medical nĩ kwagĩra ndũkamake njoroge we uko sawa uko na nguvu no nĩ waigua tũkwaragia ũhoro wa thimũ ona mĩtino ĩno ĩmwe ĩrekĩka barabara nĩ tondũ wa ndereba kuoya thimũ no atĩrĩ kamwe twĩ nawe haha rĩ na tũgũcamanĩtie kũcamania rĩ why am I worried about other people wainũka nyũmba rĩ tarũ na hana ũtũrute nĩ ũndũ wa wĩra tondũ kũrĩ andũ magĩtũtũmagĩra kaũndũ na ũgakona nĩ karatwarana na kĩrĩa tũrathiĩ nakĩo na mbere no wainũka mũciĩ rĩ muthuri thimũ-inĩ mutumia thimũ-inĩ mwana ũrĩa mũkũrũ thimũ-inĩ na ũrĩa mũnini thimũ-inĩ ona house help thimũ-inĩ gũtirĩ ũraria no atĩ ona ũraigua tita kwĩ andũ maikaraga kũu mũciĩ ũcio ũhana ta wathamirwo to tarĩ ene ndĩronire mũndũ ũngĩ barabara ndereba agathiĩ ekĩrĩte thimũ ũguo na tikwenda ndenda muone atĩ nĩ iPhone nĩ ngari ĩratwarithia akĩrekondaga akĩaragia ndũngĩgarũra igĩrĩ ĩmwe no ĩrĩcura ona mĩtino mĩingĩ no kwera handĩka nĩ ũndũ wa thimũ ici cia mũhambato arathiĩ akĩrekondaga na nĩ ngari aratwarithia rĩu karigwo cugare euke akũgũtherĩa imbere nĩkĩ kana arigane ũkũrĩa gũthiaga akinya bureki rĩmwe kama wanda cio makwĩroragĩra na magakenio nĩwe online rĩ metagwo virtual ti andũ physical ti andũ ngĩthiĩ ũcamanĩte gũtũgũcamania na mheshimiwa Wanjikũ wa Mũhĩa ena kũu mĩtandao-inĩ rĩ nĩ mũndũ ũngĩ tofauti no rĩu ũguo tũraria nawe physical rĩ nĩ tofauti koguo nĩ rĩrĩa twacemania tũkĩaria thimũ kando nĩ njĩra mũndũ ahoria ige hau thimũ ĩkaeherio na hau avũrikane angĩ nĩ marekondaga mũndũ kweli nyingĩ kwani marekondaga mũndũ wega nĩ atia thimũ mwĩna mũndũ katarĩ wĩka tũrĩa tũkatwathi Karen thimũ ĩhorio na iguo kũu ithaa rĩa thaigĩrĩ niĩ ngũkorwo na mũrĩtawa Jane Kĩrũthi tũgũ tũkĩrora maũndũ megiĩ ũhoro wa ndũgũ kũrũnga ndũgũ cia andũ ethĩ teenage relationships mwanake kana mũirĩtu mangĩendana na mwanake kana mũirĩtu mendanĩri magire kũrorwo atĩa na kũrũngwo atĩa nĩgetha ndũgũ yaga ndĩkamathũkĩrie mũtũrĩre wao na ma prepare nĩ ũndũ wa ndũgũ cia kĩwendo cia makũra na magimara thengi mũno reke thiĩ kĩbĩbĩri na nĩ ngũkĩgerera ya Mũrang'o ngĩgeithagia Martin wa Mũrang'a Chato ngĩrora kana nĩ magũithia bei tondũ na confirm nĩ mũthĩ kana nĩ rũciũ nĩ rũciũ tũgakuua free kuma Mũrang'a gũka Nairobi na kuma Nairobi gũcoka Mũrang'a tondũ Mũrang'a Chato maraugire nĩ magũithia bei mararĩhagia 300 rĩu nĩ 250 gũcokeria andũ guoko arĩa matũmĩte kambuni ĩyo ikinya hau. Good morning.